Kiharo-ini gia Kabiro-ini kaunti-ini ya Nyeri nikuo mucemanio wa ndundu ya athuri a Gikuyu kuma kaunti-ini ino uratabaniirio. Gitumi kinene kia mucemanio uyu ni kwibanga na kugia na murugamo umwe mbere ya mucemanio wa kwaririria riboti ya BBI utabanitio kaunti-ini ya Meru muthia-ini wa mweri uyu wa keri uria watanyirwo. Twaigwa kwena siasa nyingi irathi na mbere guku twera andu banyiri tutinathakia siasa ithui mathaa maria twena mune ma maendeleo ng'ombe ria rikiugo niwe kamagwo. Gavana wa Nyeri Mutahika ni ahinyiriirie Atongoria gitaru-ini gia gatagati gutiga kugayukanio ni andu matari ya gitaru giki na handu-ini hoguo manyitirire mutongoria wa bururi. Ni tumenyitite na hinya tondu ithuĩ tukwenda thayo, tukwenda mugikuyu mwerutiri wira mwihang'iri arekwo ahange na akihang'a ndagakorwo ena hahu kana kumakagio kana kwenderio guoya. Uyu ariguo mucemanio wa mbere wigie BBI gutabanio kaunti-ini ya Nyeri, aikari ni mahinyiriirio gutua matua mao matekuhingicwo ni mundu na makiria metikire kunyita mbaru riboti ino. Mucemanio to uyu urona twikite ha niguo wa mbere wa micemanio mingi tugwika, tugucemania na makanitha, tucemanie na anake na iretu, tucemanie na atimia, tucemanie na arutani, andu othe thiini wa kaunti ya Nyeri tucemanie mahinda kwa mahinda tukiaranagiria na tukiugaga atiriri mbere turore muthamaki niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta tumunyitirire. Miario no irekereirio riri munini wa mutongoria wa bururi William Ruto atanyitwo gwikinya tauni-ini ya Nyeri miaraho ya umuthi igongona-ini ria gucanga mbeca cia gwaka cukuru wa Giakanja uria uri tauni-ini ino ya Nyeri. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.